tugucaya ni undu wa giko giki kimwe kia mutongoria ugwita andu mahoya magacoka kirikiriro kiao mekuonekana mari orage na mari akuo. Undu ucio no njuge rugendo-ini rwa witikia witu riu kiugo gia Gikuyu ni ngwaga kiega gia kuga this is a cult ina maundu hidden, maundu me hitho-ini ma ngungo matekwerekereria andu a Ngai wagiriru na wega na kirathimo makaenda gukua. Na haha no njuge o hamwe na thirikari tondu undu ucio no njuge it's criminal. Ti undu ungitarwo ni giko kiega gutwaririria andu uruine na magakinya magathiririkira. Na koguo no hoe turi etiki othe ona atongoria makanitha kugeria gwika maundu maria mena ngererero turi akorinithio 1:14 muraini wa 40 ukuga maundu mothe ni mekwo na mutaratara mwega na ngererero. Kuregulate na gwikira regulator ya makanitha na mamwe no nguga ringi ni movement registered, no wega guikia maitho na kuona twiranaga we are one another's keeper. Regulation ya mbere no njuge ithuĩ enyewe twambe turorane. Ungiona mundu ni akira gikiro kina ni wega kwirwo tondu gutire mundu indispensable guku thi. Ithuothe ni twageire gukorwo tugiteithania nayo thirikari kuria ri na mieke ona register movement imwe ni wega gukirora maundu maria mareka kana ni matwaraine na uguo moigite kana marathie nja ya mutaratara ucio mwega. Agweto wa andu maratora andu na ritwa ria Ngai magathie makerekerio kuhoya nginya makuage na makenjerwo nginya kaburi magathikwo. Oro ucio no njuge ti wa Ngai tondu Ngai atuheaga muoyo ndatwitaga mwito-ini wa guturaga. Undu uria uraganaga ni shaitani. Koguo maundu-ini maitu ma kanitha ni twagiriire kumekira na kumeka na njira ya gutuma andu aitu makenerere Ngai wao na maiguage maiganiire na maenjoy kiria Ngai amarathimite nakio. Koguo ndeto icio ni njuru no njuge andu acio mareka maundu mau ti ma Ngai tondu matierekaniire na urutani wa Bibilia ona ngorwo ni marahuthira ritwa ria Ngai na Ngai ni akirutite watho wake akoiga ritwa ria Ngai ritikanahuthirwo kana rigwetwo ni mundu.